Turugame kanitha twambĩrĩrie service na rwĩmbo namba 4. Yo
wito Jesu we murata wito Jesu we murata wito Adona bagwetane woiguaga bagwetane woiguaga bagwetane woiguaga Oikaranie naitwe oikaranie naitwe oikaranie naitwe todo nawe mwe Jesu we mwiho Jesu we mwihoko wito Jesu we mwihoko wito todo nawe mwe bagwetane woiguaga bagwetane woiguaga bagwetane woiguaga todo nawe mwega Nĩtũkũhotwo mũno nĩ wendo waku Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũigĩte muoyo na tuona mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mothe Mwathani ũtwĩkĩire kinya haha tũkinyĩte na tuoka nyũmba-inĩ yaku tũraneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha waranĩrie hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe tũgwĩka haha Ngai ngumo na ũgooci igũcokerere onakĩo kĩrathimo tũtuĩke a kwĩgaĩra gĩtũhe kĩambĩrĩria gĩkĩ ona gatagatĩ kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia tũkiuma gũkũ tũine rwĩmbo rũngĩ rwerũ atĩ nĩtũkuonete nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ amen. Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wa magegania mũrore tu mwĩre wĩ wa magegania na twacoka kũrĩkia ũguo rĩ tũrore mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 6 Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega naguo ũndũ ũrĩa egũgwatha wĩke rĩ nĩ ũrĩkũ tiga wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake karatathi 7 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithe witũ wa tene na tene o we Ngai wa tene indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrugo Jesũ Kristo nĩ atũteithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen. Ndĩmwĩhio na wanyona ndĩmwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwa
Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga thĩinĩ wa nyũmba yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre tena ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre tena ũgooci,
nĩakenetie. Tuikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo rĩrĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere, Akorintho wa mbere 4 kuma kamũhari ga 6 nginya ga 14. 1 Corinthians chapter 4 from verse 6 to 14. Karatathi 1296, page 1296. Amena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene. Na nĩ ngũthoma 1 Corinthians 4 verse 6 to 14. Rĩu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ macio ndĩmaringanĩtie na ũhoro wakwa mwene na wa Apolo nĩ ũndũ wanyu, nĩgetha ũhoro ũcio witũ mũhote kwĩruta naguo, atĩ gũtige kwagararwo maũndũ marĩa maandĩke, mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanagĩtuĩke wa gũtũũgĩria na ũhoro wa mũndũ ũmwe akĩmenereria arĩa angĩ. Tondũ-rĩ, we nũ wakwamũranirie na andũ arĩa angĩ? Na nĩkĩ ũrĩ nakĩo gĩtarĩ gĩa kũheo? Na rĩrĩ, ongorwo nĩ gĩa kũheo-rĩ, ũgũkĩraha nĩkĩ? O ta atarĩ kũheo waheirwo. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũrĩkĩtie kũhũna, gũtonga, mũtuĩkĩte a gũthamaka o ithuĩ tũtarĩ ho. Ĩ narĩ korwo nĩ mũtuĩkĩte a gũthamaka kũna, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũkorwo tũgĩthamakanĩra o hamwe na inyuĩ. Amu niĩ nyonaga atĩ ithuĩ atũmwo nĩ ta Ngai ũtumĩrĩtie kĩharo, tuonanio thutha na andũ arĩa angĩ othe, tarĩ ithuĩ tũtuĩrĩirwo kũũragwo, nĩ gũkorwo nĩ tũtuĩtwo ta mwago wa kwĩrorerwo thĩ yothe nĩ araika ona andũ. Ithuĩ tũtũire tũrĩ irimũ nĩ ũndũ wa Kristo, no inyuĩ mũrĩ ogĩ thĩinĩ wa Kristo. Ithuĩ-rĩ, nĩ kwaga twagĩte hinya, no inyuĩ mũrĩ na hinya. Inyuĩ-rĩ, mũrĩ ekĩrĩre, no ithuĩ nĩ tũmenekete. O gwata thaa ĩno tũrĩ, ithuĩ tũtũire o tũhũtaga na tũkanyota na tũkaga nguo na tũkahũragwo na ngundi na tũtirĩ na mĩciĩ itũ. Ningĩ nĩ twĩnogagia tũkĩrutaga wĩra na moko maitũ ithuene. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũrumwo no kũrathimana tũrathimanaga, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyarirwo no gũkirĩrĩria tũkiragĩrĩria, na rĩrĩa tũgũcambio no gũthaithana tũthaithanaga. Nginya o ũmũthĩ tũtuagwo tarĩ ithuĩ gĩko gũkũ thĩ, na tarĩ ithuĩ makũũro marĩa makũũragwo ma indo ona irĩkũ. Hau 14. Ndikwandĩka maũndũ macio ngĩenda kũmũconora, tiga ndĩmũtaare o ta mũrĩ ciana ciakwa iria nyenda mũno. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya mume mũgoce Ngai na rwĩmbo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba.
Baba ngĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba.
twambe tucukure nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ, no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe, nĩenda gũtũrathima, natuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe, nĩagacoka gũkũ thĩ, hĩndĩ ĩyo nĩagatũhe handũ hega igũrũ. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Nĩ mahinda ma gũcukũra nĩ ũndũ wa harĩa Jehova Ngai akũrutĩte na ruo rũnene. Twambe tũmwĩre thank you nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, tũgĩcoka gũthiĩ hau hangĩ. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩetĩkĩrĩte gũtũma wohoke na nduone ũũru nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ningĩ agakũhonokia ũgwati-inĩ ũcio mũnene wa gũciara, nĩ wagĩrĩirwo ũgathe Ngai nama na harĩ thaburi tũgũthoma. Rekei kanitha tũrũgame tũnyitanĩre na aciari aya thaburi ya 127. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa mamĩakaga marutagwo wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyereire itũũra, mũrangĩri araraga ehũgĩte o mana. Nĩ tũhũ mũgĩũkagĩra rũcinĩ na ngekenya, ningĩ mũkatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma. Mũkarĩaga o irio cia mĩnoga, mwendwa wake amũheaga o ũguo etoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake ũguo. Acio matingĩconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Akristiano ikarai thĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthenya ũcio gũtũigana, na ũtware mehia maitũ o twĩgitagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, na gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki. Mwathani, honokia mũtumia ũyũ ndungata yaku, ũrĩa ũkwĩhokete, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya agitagĩrwo nĩkĩo kũrĩ ũthiũ wa thũ yake. Mwathani, thikĩrĩria kũhoya gwitũ, nakuo gũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũkũgatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonokia mũtumia ũyũ ndungata yaku, ũrĩa warĩ na ruo rũnene na ũgwati wa kuohoka. Tĩkĩra gũtũma twagũthaitha Ithe witũ irwo nĩ tha, atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe atũũre na ũthingu na athiĩge na mĩthiĩre ĩrekanĩrĩire na maũndũ marĩa wenda ekage matukũ maya ma muoyo ũyũ, na ningĩ atĩ akagaĩrwo ũnene ũrĩa ũtagathira muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya namo mwana ũyũ mwathani nĩ wamũrehire thĩ ĩno ũkĩhũthĩra ithe na nyina. Reke mwana ũyũ atuĩke kĩrathimo kũrĩ aciari aya, atuĩke kĩrathimo ona kũrĩ bũrũri, atuĩke kĩrathimo ona kũrĩ kanitha rĩu arehwo nyũmba-inĩ yaku. Mwĩke wega na ũmũrathime, na agatuĩka
kĩonereria thĩinĩ wa bũrũri ona society, na nĩ tũkũmũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ arandega. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Nĩ kahinda kega ga gũcokia ngatho na Kristiano tũnyitanĩre na aciari aya magĩcokia ngatho. Ngatho ici twacitũma ke itũrũgame ithuothe. Ngatho ici twacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihonene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngamĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cothereria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria ũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe ya gĩcace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa toria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo nĩwĩkĩte ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte nĩũrathimĩte ciana citũ nĩwĩkĩte karathima aciari aitũ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte nĩũrathimĩte tũcũcũ twitũ nĩwĩkĩte nĩtwacokia ngatho Mwathani nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtengera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtengera na wendo ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa haleluya amen. Kristiano ikarai thĩ rorai na gũkũ arũgamĩrĩri mwĩho na inyuĩ rĩu ihinda rĩrĩ arũgamĩrĩri a mwana na inyuĩ kai rĩu
Atiriri, kana gaka nĩ kabatithĩtio kana aca? Nĩ kabatithĩtio kana gaka. Andũ a inyuĩ nyenda mũno, tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahumehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuo, na tondũ mũhonokia witũ Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ atĩ nĩgetha ahe kana gaka nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ wa kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na gatuo mũndũ wa kanitha mũtheru wa Kristo, na gatuĩke kĩĩga kĩrĩ muoyo kĩaguo. Tũhoe. Mwahota gũturia maru no mũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorĩre maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli, andũ arĩa marĩ aku, makĩhĩtũka Iria Itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru. Ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwendema Jesũ Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jordan, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha ũrore na tha kana gaka na ũkaiguĩre tha, na nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ũgathambie na ũgatherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha kahonokio kũrĩ marakara maku na getĩkĩrwo na gatuĩke mũndũ wa thabina ya kanitha wa Kristo kũna, ningĩ gagĩikara karũmĩte gakwĩhokete na gakenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra gũkũũrwo nĩwe, nĩgetha gatũũre kenda-inĩ, kahĩtũke ndiho cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, o thutha gagakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, gagathamaka gakuo hamwe nawe tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire, mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ o mateithie, na nĩwe muoyo wa arĩa magwĩtĩkĩtie, ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩ tũgũkaĩra nĩ ũndũ wa kana gaka, nĩgetha rĩu karehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru, kone kuoherwo mehia mako na ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru. Oya kana gaka Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwendema eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo no gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya, ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũrĩre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha kana gaka kone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na gakene nĩ ũndũ wakuo, ningĩ gagakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranire na kanua ga Kristo Mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana. Amen. Kanitha wothe ũrũgame tũthome Injili. Amen. Nĩ tũgũthoma Injili. Thikĩrĩria ciugo cia ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko, mũndũ warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gacunjĩ ga 13. Na andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara, akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩ, nama mũndũ wothe ataamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana.
ndagatonya guo ona atia kana atia. Agicoka agituiyukia moko-ini make, ningi agiturathima agituigirira moko. Tuthie na mbere. Andu aya inyuĩ nyenda mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwega, nĩ mwaigua ciugo cia Mwathani witũ Kristo na ũrĩa athanire atĩ twana tũtwaragwo kũrĩ we. Ona arĩa atetirie arĩa mendaga na ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa atarire andũ othe magerie gũtuĩka ta tuo, ũrĩa tũtarĩ na ũũru. Ningĩ nĩ muona ũrĩa amenyithanirie andũ ũrĩa endaga gwĩka wega, na ũndũ wa maũndũ marĩa endaga gwĩka wega nĩ ũndũ wa ekire makĩonwo nĩo, nĩ gũkorwo nĩ atuoire na moko make agĩtũigĩrĩra hĩ mĩtwe agĩtũrathima. Ningĩ nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathangania, no ĩtĩkiai nama atĩ nĩ egwĩtĩkĩra. O ũguo na wega wake kana gaka ke haha, na atĩ nĩ egũkoya na moko make matha, na atĩ nĩ egũkahe kĩrathimo kĩrĩa kĩa muoyo wa tene na tene, ona atĩ atũme gakagaĩrwo ũthamaki wake ũrĩa ũtathiraga. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete nama ũrĩa ithe witũ wa igũrũ enda gwĩka kana gaka, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ mũriũ Jesu Kristo. Ona ningĩ tũtarĩ na mathangania atĩ nĩ egwĩtĩkĩra wĩra ũyũ witũ twĩkaga wa kũrũmĩrĩra Ngai, na tũkĩrehe kana gaka ũbatithio-inĩ wake. Nĩ tũmũgathei tũmwĩhokete nama na ngoro citũ, na tũhoe na ihoya rĩu ithuothe kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene ciothe, nawe ithe witũ wa igũrũ, tũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He kana gaka Roho waku Mũtheru nĩgetha gaciarwo rĩngĩ, na ũtũme gakagaĩrwo kũhonokio gũtagathira, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Rĩrĩa Jesu agacoka kwaya tũtongoriei nĩgetha tũthiĩ harĩa nja nĩ ũndũ wa kĩbatithio. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage, na manage nĩ mũndũ arĩa anakora magathera ta njata o ta yake warie, naguo magathakara manage make. Twana tũtũ mwendete mũkũri, inyuĩ mwĩ manage make. Magathera ta njata o ta yake warie, naguo magathakara manage make. Akogania amatware kwake, arĩa ega na atheru arĩa anakũra, magathera ta njata o ta yake warie, naguo magathakara manage make. atĩrĩrĩ, andũ aya inyuĩ nyenda mũno, mwarehe kana gaka haha nĩgetha kabatithio, na nĩ mwahoya atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre gũkamũkĩra
na kweheria mehia mao na gukamura na Roho Mutheru na gukahe uthamaki wa iguru ona guo muoyo utagathira. Ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo eranĩire thĩinĩ wa ũhoro mwega wake akaheana maũndũ macio mwahoya, na atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu gĩake we mwene ndakaga kũririkana, no makĩria nĩ ageka na maũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, kana gaka nĩ kagĩrĩirwo ko kene kwĩranĩra na ma na tũnua twanyu inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri ako, atĩ nĩgekũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nĩkarĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai, na nĩkarĩiguaga maathani make na gekage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda mũnjokerie o mũndũ ithenya rĩa kana gaka mwarehe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nguthi itarĩ na bata, ona mwago wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya na kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, ndũkanamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ithuothe kanitha tũrũgame na igũrũ tumbũre wĩtĩkio. Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire indo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ aciirĩre arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Kĩũria kĩu tũragia, tondũ andũ amwe mabatithagio haha, magacoka magathiĩ makabatithĩrio rũĩ. Korwo maĩ ma mũkuo matina maigana, nĩkĩo tũramũria ũhoro ũcio. Nĩ mũiganĩire ũguo? Ĩni, no niĩ no harĩa rũĩ rũngĩkorwo rũrĩ, no kaĩ nĩ inyuĩ mũkũrika kuo, niĩ ndikũrika-ĩ. Inyuĩ mwĩke atĩa? Na tũmũrinde na njuge ciugo icio cikiugaga. Haya, atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage na ũiguage maathani marĩa matheru ma Ngai, no marũmagĩrĩre na ũthiage na mĩthiĩre ĩrekanĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku. Haya, kanitha ikarai thĩ. Rĩu tũhoe, ndahoya ihoya mũkoiga amen. Ngai ũrĩa, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kana gaka thikwo, nĩgetha thĩinĩ wako hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wako, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wako. Amen. Ĩtĩkĩra gũtũma kagĩa na hinya nĩgetha kahote gũtoria Shaitani kũna na thĩ ĩno ona maũndũ ma mwĩrĩ wako. Amen. Mwathani Ngai we mũgathe nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Amen. Rĩu Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno, woirire maĩ na thakame rwaru-inĩ rwaku rwĩ bata mũno. Ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩbatithagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ
na rĩa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra, thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku na wamũre maĩ maya. Matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia meherio na ũndũ na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ kana gaka gekũbatithio thĩinĩ wamo rĩu kaiyũrwo nĩ wega waku na gaikara hingo ciothe, gegathiritũya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria thure, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu hei kana gaka rĩtwa. Ũyũ nĩ akũringa mbakũri ĩno. Jaden Wachira Mũgo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩtwĩtĩkĩraga na gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Rũũri rwa Kristo na nĩtwagekĩra rũũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gatikaigua thoni kumbũra nĩkĩhokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na gĩa atĩ nĩkarĩrũaga na mehia na thĩ ĩno na Shaitani komire kĩbebero-inĩ gĩake, ningĩ gatuĩke mũthigari wa ma Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ mako magathira. Amen. Twakĩbatithio twaigua wega ũgũgĩtuagĩra maĩ. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia onake, nderirĩria gũgũcokia anane nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩrie, akũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme gaka. Tuthiĩ na mbere. Ithe witũ irwo nĩ tha mũno, nĩtũgũkũgatha nĩ ũndũ nĩwetĩkĩra gũtũma kana gaka gaciarwo rĩngĩ na Roho Mũtheru na wagetĩkĩra gatuĩke kana gaku karerwo nĩwe, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wagatonyia thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, ningĩ nĩtũgũgũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre atĩ kana gaka kambe mũndũ ũrĩa wa tene mũtharaba igũrũ na kanine kũna mwĩrĩ wothe wa mehia, nĩ ũndũ wa ũrĩa karĩkĩtie gũkua ũhoro-inĩ wa mehia gatigana namo, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gaikarĩte ke muoyo ũhoro-inĩ wa ũthingu, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gathikĩtwo hamwe na Kristo ũhoro-inĩ wa gĩkuũ gĩake, ona ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa kagaĩrwo maũndũ ma gĩkuũ gĩa Kristo, o ũguo taguo gakagaĩrwo maũndũ ma kũriũka gwake, nĩgetha o thutha hamwe na arĩa angĩ othe a kanitha waku mũtheru gakagwata igai rĩako rĩa ũthamaki waku ũtagathira, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Atĩrĩrĩ, tondũ kana gaka nĩ keranĩra ko kene na tũnyua twanyu inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri ako, atĩ nĩgekũrega Shaitani na mawĩra make mothe na kehokage Ngai na kamũtungatagĩre, mwagĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ nĩ ũhoro wanyu
ona nĩ wĩra wanyu kũrora atĩ kana gaka o rĩmwe kaigana ga kũmenya maũndũ karutwo atĩ mwĩhĩtwa na kĩĩranĩro na ciugo iria koigana tũnua twanyu nĩ maũndũ manene, na nĩgetha kamenye maũndũ macio mũno nĩ wega mũgatarage gathiage kũigua ũhoro wa Ngai ũkĩheanwo, na makĩria nĩ wega mũrorage atĩ karutwo wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie wako, hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũmenya ona gwĩtĩkia, nĩgetha roho wake ũikare ũtarĩ na ũũru. Na ningĩ nĩ ũhoro wanyu kũrora atĩ kana gaka karerwo na mũrerere ũrĩa ũngĩtũma karũmagĩrĩre Ngai na kagĩa na mĩthiĩre ya Kristiano, mũkĩririkanaga atĩ kũbatithio nĩ gwa gũtuonia ũrĩa ũhoro ũtumbũraga ũtariĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũũ: kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mũhonokia witũ Kristo ekire na gũtuĩka take, atĩ o ta ũrĩa we akuire agĩcoka agĩtũriũkĩra, o ũguo taguo ithuĩ tũbatithĩtio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũtigane namo, ona tũriũke ũhoro-inĩ wa maũndũ ma ũthingu, tũgĩtũmaga merirĩria maitũ mothe moru na marĩa matarĩ mega makue, na tũthiage o mũthenya na mĩthiĩre ya maũndũ magĩrĩire na tũrũmĩrĩire Ngai. Mũkĩmenyerere kana gaka gagatwarĩrwo mũbishofu o rĩmwe rĩrĩa gakahota kuga ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 o hamwe na wĩtĩkio na maũndũ marĩa mangĩ mothe makoragwo marĩ gategithimo-inĩ. Twarĩkĩrĩria hau. Kanitha wothe rĩu rũgamai. Rĩu kanitha no wongerereka ũmũthĩ tondũ nĩ hoka mũkristiano. Ĩtũmwĩtire ũ? Jaden Wachira Mũgo. Mũtikiuge ngemi. Kanitha wa Gĩciarwo. Thengio mũno. Rĩu niĩ twarĩkia hau. Ngai akĩmwĩka. Jesu gatoromekaga, Jesu ndakameo yakuwethera weya dakogo gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki Shagai, gorekenete, meshiria makwa, eni me maderu, tondo we wiki, ogereire, Jehova Ngai, eni gotire tawe, eni wena we wiki, ogereire, wena we wiki, goina menera, wena we wiki, monene waita. Kogosha wombire thĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe, ĩni akũgocage, ĩni we nawe wiki wagĩrĩire, we nawe wiki wainamĩrĩra, we nawe wiki rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe,
twakũgatha mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciarũgama haha kĩgongona-inĩ. Amwe nĩ maturĩtie maru na arĩa angĩ nĩ marũgamĩte matingĩiganĩra haha. Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmarathima. Gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani maruta kũrĩ indo iria ciothe Mwathani ũmehokeire, mawĩra marĩa marutaga Ngai, wĩtĩkĩre gũtũma matheremage, monage nyingĩ cia gwĩteithia o ene mabataro-inĩ mao, na magacoka makamũra gĩcunjĩ gĩa 10 makarehe nyũmba-inĩ yaku. Rĩu Mwathani kĩoe gĩcunjĩ kĩu na gĩtonye wĩra-inĩ waku Ngai, nao mawĩra marĩa namo megũcoka gũthiĩ kũruta kuma rĩu na gũthiĩ na mbere, namo mathereme, ona gwata mĩciĩ yao na wĩthereme, na maũndũ mao mothe Ngai, o kĩndũ gĩkagĩaga na nyongeri. Twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Birthday ciao moke, na wale mena anniversary cia mohiki mao nĩ kahinda kega ukai. Gũtirĩ ũra celebrate re? Hatirĩ ona ũmwe? Okay, sawa sawa, nĩ wega. Rĩu namo mahinda maya nĩ tũkũhe Gatuĩri and Mercy moimĩte kũrĩa IEBC, dakika 2 tu please. Wako wale wametoka IEBC, 2 minutes please. Bwana asifiwe. Praise God. Member jina ni Gatuĩri from IEBC, a voter educator Kabete Ward. Kikuyu yangu iko sawa vile, mtaniruhusu nitumie Kiswahili. Sawa? Just 2 minutes. So first, I'll start by reminding you siku ya kupiga kura. Si unajua 9th August. The polling centers itafunguliwa 6 na ifungwe 5 jioni. So inamaanisha ukifika 5:01 utakubaliwa kuingia. Ni sawa? Kitu ya pili, kenye unapaswa beba your original ID. ID yako si photocopy, beba ID yenyewe. And if uliregister na passport, carry the valid one. Na kama passport yako ili expire, usiende na hiyo mpya, beba hiyo yenye expire because the number ya passport ita change, so carry the one that you have registered with, okay? The third thing, it's about the register, the polling center register. 7 days kabla ya election, hapo mali kama hapa Simimuto Nasari, it's one of the centers, utapata there's a list itawekwa hapo ya streams. Utaenda 7 days before election, enda uangalie jina yako kwa stream gani. Ndio hiyo asubuhi ukienda, usiende upange line kama uko kwa A, ujipate kwa M, ukifika hapo unaambiwa na hiyo clerk, unapaswa kwa ile line nyingine uanze kupanga tena, sawa? Unajua watu watakasirika hiyo siku uanze kusema mimi sikuambiwa. List itakuwa hapo for the 7 days before election, okay? That means between 1st, 2nd, around up August. Lastly, it's about the ballot papers. We have 6 ballot papers. That's the president, governor, senator, women rep, MNA ndio MP, and MCA. For the 6 papers,
they have different colors. For the president, it's white. So that means each color, each ballot paper, unaona ukienda hapo, utafanya utatik, upeleke. Each ballot paper with the ballot box itakuwa same color. So utakuwa unaona. Kama ni white, unaangalia president, white. Tuko pamoja? Lastly, it's about the ticking. Most of you, I see you're elderly, mmefanya election tena. So you know it's a tick or an X, na si nje ya box, just one candidate. If it's President X, Y, Z, chagua wako. Kama wako ni X, enda hapo siri yako, tick. Eka ka tick. Usipitishe, usifanye madoido. Juu unapata mtu anasema staki huyu nataka just that one. Okay. Usifanye madoido yako, just a tick or an X or even a dot. And lastly, for the elderly, si wote tunajua they'll be assisted. Sinsawa? Ukiyo siku ukienda kwa lane, ukiona shosho wetu wako hapo, tafadhali usimwambie mama ngoja kwanza ati ni vote. Mwambie Peter. Sawa? Asanteni sana na muombe election zetu. Bwana wabariki. Thank you muno. Mere ngongoi ukai ndagika igire tu. Mere ngongoi. Murega kanitha. God is good. Okay, na ithuĩ tũkĩte haha twĩta super women kana stroke women of faith, na no gũcokia tunga, ona ti gũcokia ngatho actually nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ tũkĩmũririkanagia maũndũ mega magĩũka na moru makoragwo hena gĩtũmi, na ndũkarakare uge atĩ ũrona hĩndĩ ciothe maũndũ mega. Sometimes mĩrango nĩ hingagwo thutha waku for the other doors to be opened. Na rwĩmbo rũrĩa tũkũina rwĩna message ĩyo, tondũ ta rĩu niĩ the last 2 days kana few days nĩ celebrated birthday, ga celebrate anniversary ya my late mom, ga celebrate anniversary ya my late son 14 years, na tondũ ya my late son ndingĩhota gũthiĩ South Africa kũigĩrĩra mahũa rĩ, ndona nyitanĩre na inyuĩ na mũkĩhoere. Thank you mũno. Okehinga morango, no kehingora, ohingora ni wendo. Nagishokia ngatho, ni morango wahingorire, morango nyejetereire, na morango wahingire. Nagishokia ngatho, ni morango wahingorire, morango nyejetereire, na morango wahingire. Papa, gai monyeni, oteshira ya meshiria madhayo. Nane todo thenia waku otirio shuke, maondo mothe wekaga todo ewa wedo. Nagishokia ngatho nikunyomereria, ati mothe mekekaga nyone.
ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai ngĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai ngĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra na murango wahire. Kuoneka mbere ngatho egukite gucokia na riu ri rugamai Kristiano nigetha tuthome thaburi ino na nigetha ndungata ya Ngai icoke kuhoya na ni thaburi ya 100. Anirirai Jehova na gikeno inyua andu athi othe athi tungatirai Jehova mukenete ukai mbere-ini yake mugikunguyagia menyai ati we Jehova niwe Ngai niwe watumbire ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega ũtugi wake nĩ wa tene na tene na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo na mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tũhoe na ndungata ici twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani ũmahete wendo ona wa kũririkanaga atĩ tũgũcokagĩria ngatho mahinda me mothe kana rĩrĩa tũragerera moritũ-inĩ Ngai ithe witũ ũgatũruta kuo na ithuĩ tũgagũcokeria ngatho ona rĩrĩa watũrathima na maũndũ matiganĩte Ngai ithe witũ tũkaririkana gũka gũgũcokeria ngatho ona rĩu mĩgambo ĩyo yao Mwathani ũmahete no tũgũgũcokeria ngatho igũrũ rĩao orokĩrĩrĩria gũthiũkia maramagĩria na mahote kũina makĩria
twaririkana ndungata yaku uyu uraririkana memorio ya gutigwo ni mwana wake na niokite ona gucokeria ngatho na ni umugiritie maithori ona ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani urugame hamwe nake na tondu we nĩwe ũrathimanaga we nĩwe ũcokagia thayũ ona kũrĩa kũrĩ kĩrĩro ũgacoka kũgĩa na gĩkeno. Ngai Ithe witũ ũrugame hamwe nao ona rĩu aya angĩ nao o mũndũ gũtirĩ ũtarĩ na bata wake na ngatho ciake na ũrĩa ũmwĩkĩire Mwathani nĩwonete. Ona kũrĩ na angĩ matanoka haha na matingĩaga ngatho mangĩgũcokeria nao nacio onao maririkane harĩa marĩ no meke wega kĩamũkĩre ngatho ici ciao Ngai na ũcoke ituĩke kĩrathimo kĩa mĩtũrĩre yao mĩciĩ-inĩ kwao mawĩra marĩa marĩrutaga Ngai mothe Ngai marorathima. Ciana iria mahete Ngai ũrogĩcitũria na nĩgetha Ngai Ithe witũ magacikenagĩra na magakenera maciaro ma nda ciao. Kĩmarathime meke wega ona rĩrĩa megũka nyũmba-inĩ yaku Ngai ũhoro ũcio naguo ũkamekagĩra hinya wa mwanya makahota gũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka. Tũmarathimĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Athuri, mũrĩ aga athuri? Tũtiakĩrĩ na inyuĩ Sunday kama. Tokai mũgoce Ngai na rwĩmbo haha ũmũthĩ. Kama kujeni ũkai inyuothe athuri othe. Athuri othe. Ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe mũikaikie. Mũikaikie mũthuri ũcio wĩ hau ũraregera hau. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Mũndũ wĩna ibuku rĩa nyĩmbo 124 Jesũ njikarie mũtĩ-inĩ. Marũgĩre Jesũ. Athuri magakena. Marũgĩre Jesũ. 124 okorwo no tũhote gũprojectirwo no tũkene. One, two, three. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kuonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgũcaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ wendo na thayũ kanjoya naguo ũtheri wake mũingĩ ũkanyagararĩra. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgũcaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gũtũrũme ka Ngai ndeithie gũthiĩ hingo ciothe ndĩkĩruru kĩago. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgũcaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Gĩra mũtĩ-inĩ nginya kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgũcaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ ndũrĩgũcaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ.
Mwathani agocwo kanitha. Athuri acio matiakĩina wega. Atumia imahũrĩre irũhĩ. Thank you. Niĩ no gũkena ngenete nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire ta kama, na ndĩ chairman wa arume kanitha-inĩ ĩno, nĩ ndaigua ngenete mũno. Nĩ ndaheirwo hinya mũingĩ mũno nĩ ũrĩa mwatwĩkire Sunday, tondũ nĩ twahotire gũkinyĩra 100 rĩa 11. 111. Na ndirega kuona andũ makĩruta mbeca kanitha-inĩ ĩno na wendo ta ũrĩa mwarutire Sunday. Toguo mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Thank you. Okorwo ndakĩrwo he mũndũ ũtarĩ kũna no ende kũruta ĩtiguo ndũkĩreke ngĩreherwo kĩondo haha-ĩ. Mũndũ ũtakĩrĩ kuona nĩ ekwenda gũikĩrĩria kama, nĩ ihinda rĩaku waheo kanya ũke ũtũikĩrĩrie o kĩrĩa wĩnakĩo, ona ndigũkĩgweta, o kĩrĩa wĩnakĩo kũhe mũndũ ũtarĩ kuo na no ende gũikĩrĩria, nĩ ihinda rĩaku. Kwaya tũhe irwĩmbo makĩrehe. Juge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno. Juge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno, na ndaheriri wa rĩĩtwa rĩaku, ngũgooce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa, kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno. Njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, ndagũkaire Ngai nawe ũkĩnjigua, kĩrĩra gĩakwa ndwanjehereirie Ngai ũtugi waku, nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa, na niĩ ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno. Njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, nĩrĩra ndĩna gĩkeno. Njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. God is good and all the time. Tukenete nĩ kũmuona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre nĩ ndakena nĩ gũkuona. Thengio kwĩ Ngai, thengio nĩ ũndũ wa kũgĩa kamweke ga gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũkũhoya ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ. All our guests kindly stand up so that we may welcome you in our church. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩhigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ, mwĩ mũtũ
Our friends from America, thank you for finding time to come and fellowship with us. Congratulations for the baby. Karibu sana. Maundu maria twenamo matariĩ tao nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Atumia mũgathoma kũrĩa kanitha wa Kĩahuria fellowship ya dinari mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ mũrahoyo nĩ chair ready mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Senior mũgathoma mũthenya wa Jumatano mathaa marĩa mũthomaga. Mũhunjia witũ Ng'ang'a nĩ aratũmenyithia na tafadhali tunyite haha wega tondũ hena ũgarũrũku mũnini. Kĩigĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo mweri 30 nĩ mũthenya wa Juma na ti mweri 31 torĩa tũrerĩtwo. Koguo aciari mũnyite wega kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ Juma ya mweri 30 na gĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kĩvĩcĩkũ. Ũmũthĩ thaa 8 aciari a ciana icio iraigĩrĩrwo moko na arũgamĩrĩri na ciana icio nĩ mũgũcemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Kĩvĩcĩkũ nĩ tondũ nĩ gũgũkorwo na service ya gũcokia ngatho. Aciari, arũgamĩrĩri na ciana ciothe iraigĩrĩrwo moko hamwe na andũ agima mũgũcemania Kĩvĩcĩkũ thaa 8 service ya gũcokia ngatho. Koguo mũnyite wega hau nĩ tondũ wa ũgarũrũku ũcio ũraiho. Twĩna harambĩ twĩtĩirwo family ya Dennis Bithi nĩ matwĩtĩire harambĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa KAG Mwĩmuto nĩ ũndũ wa kũngania mbeca cia kũrĩha hospital bill marenda ciringi 500,000. Makauga mũgeni wa gĩtĩo nĩ niĩ nawe tũmanyitĩrĩre nĩ ũndũ wa ũguo. Twĩna kandi tũtũmĩirwo haha nĩ anyu Akristiano ya gũcokia ngatho na yumĩte kwĩ Peter Gĩkonyo na Elijah Karanja hamwe na family nĩ mamũcokeirie ngatho. Na nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mũgĩe na kiumia kĩega. Njĩtagwo Warira. Thank you. Thank you, Warira. Church Warden, ukandagĩka ĩmwe tu ũtũgeithie. Mũrĩega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtungatĩri ndarĩ kuo mũthĩ. Twĩna ritaya ya Ray leader wĩho twendete mũno na andũ aingĩ anyu nĩ mamũĩ. Tũmwĩtaga ithe wa Kim. Atungataga kũrĩa Gatua Navu mena Edith. Araritaya ũmũthĩ na nĩkuo mũtungatĩri egũthiĩte mena Ray leader witũ wĩtagwo Kaigai. Ndatonya haha kanitha-inĩ njereirwo tondũ nĩ ngũcemanagia na youth kũrĩa. Nĩ mũĩ kanitha ũyũ tũtirĩ twakorwo na kayo na ũmũthĩ nĩguo tũkũhete anake anyu, anake aitũ challenge ya tũcemanie tũnyuanĩre cai na tũranie kanitha ũyũ ũgũtũra ũtarĩ kayo nginya rĩ. Na nĩ twathurana na gwĩciria Sunday mũtungatĩri nĩ akama commission acio twathura na youth moima 45 na nĩ twamahe challenge by end of August nĩ megũkorwo me makĩria maigana. Ndacoka ndamera no mũhaka mangĩtwĩkĩra kaũndũ kanitha-inĩ ũyũ nĩgetha mũmenye onao mekuo na nĩ manjĩra August ĩtanathira nĩ magũka either matũinĩre kana matwĩkĩre drama. Kwoguo nĩkĩo ndacererwo na no wega ngayane na inyuĩ atĩ nĩ kwagĩa kayo kanitha ũyũ. Ngwĩciria maũndũ marĩa me mbere itũ nĩmo maingĩ no to tũtiarĩtie na mũtungatĩri ndahota kũremwo nĩ kũgayana na inyuĩ no nĩ tũrarĩtie ira
koguo maundu maria meguthiaga na mbere kanitha-inĩ mothe nĩ ndĩmoĩ. Nĩ ekũnjĩraga he mwanake wa nyina wa kambo wĩtagwo Wachira na mwana wake nĩ ekũbatithagio ũmũthĩ. Nĩ tũracukĩte mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ nĩ retired, akoretwo agĩtungata kũrĩa Kiambu. Mũtungatĩri wĩ karibu, ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, ũmenye gũtirĩ ũndũ tũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũtatũhete rũtha ona akorwo wĩ mũgeni. Karibu sana. Akristiano nĩ ngũmwĩra he maũndũ maingĩ mũno tũrũgamĩtie. Ngwĩciria nĩ mũĩ ndiĩrĩgĩte kũrũgama haha kũmũhoya tondũ wĩra wakwa nĩ ũcio na kũmũmenyithia harĩa tũkinyĩte. No nĩ ndĩramwĩra na ndĩmũmĩrĩrie tũthiĩte wega mũno. Kuota twĩ hakuhĩ kũrĩkia. Kuota twĩ hakuhĩ kũrĩkia na nĩ tũkoretwo tũkĩmuonia mũrutĩre witũ wĩ thĩ mũno, no Ngai ena hinya. Harĩa tũkinyĩte ti andũ aingĩ makinyĩte. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa arĩa matũnyitĩrĩire, tondũ he handũ tũrakinyĩte tũgakua ngoro, no rĩu nĩ mũcokete na ile spirit ya Macedonia. Tũkenete mũno. Nĩ mũririkanaga andũ a Macedonia marutaga ona matarĩ kĩndũ. Ta rĩu nĩ kũmũ mũno, nĩ kũmũ mũno, no mũrathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Tũcokie spirit ĩyo ya Macedonia. Andũ a Macedonia mathaithanaga marute ona rĩrĩa matarĩ na kĩndũ, maheanaga ona rĩrĩa indo inyihu. Asanteni sana na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ wanyu wa St. John's. Asanteni. Thank you, Baba Iva. Mahinda maya namo praise team, mũke mũgoce Mwathani, tũgoce twĩ hamwe na tũhothe. Mũhothi wa kwĩyendera tũkũruta praise team ĩgĩtũtongoria na nyĩmbo haha. Hei tũrũgame kanitha tũgoce Mwathani. Nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũroha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũroha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngũroha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre na mamenyagĩrĩre. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũroha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Irĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nongoinĩire rwĩmbo rwa ũgoci. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyogoci iragũcokerera. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũroha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai
cokete nikura magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugira Ngai wakwa we wa magegania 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 we munene we wa magegania we munene we wa magegania twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania ronene we wa magegania ronene we wa magegania dakenire majerire netothie nyũmba-inĩ ya baba netothie nyũmba-inĩ ya baba ndarũgĩrĩria majerire netothie nyũmba-inĩ ya baba wĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba wĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba wĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya baba netothie nyũmba-inĩ ya baba wĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba wĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba wĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba netothie nyũmba-inĩ ya baba netothie nyũmba-inĩ ya baba athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ mũgeni ahotaga tumugere kemi tumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ tumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ mugeni ahotaga tumugere kemi kanitha ndĩũgatiga maũndũ manene ndĩũgatiga mothe marũgĩre Jesũ kanitha tũgatiga maũndũ manene ndĩũgatiga mothe marũgĩre Jesũ Tuombe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho mĩaraho ĩno nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya ũcio tũhete nĩgetha tũkũgoce twakwambararia twakũgoca makĩria mũno nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa tũikarĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku naguo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkuonete Mwathani kũgerera mawĩra ma ngoro citũ nĩ tũkuonete kũgerera nyĩmbo iria tũinĩte Mwathani na nĩkĩo nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twakũgoca na twauga nĩ wagĩrĩire
nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, o icio nĩ wega atĩ ciũke tũkũgoce Mwathani twĩ gĩikaro gĩkĩ nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, mũciĩ wothe represented gĩikaro gĩkĩ twamũneana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, tuĩke wa kũririkana ngoro iria cinamĩte Mwathani, na ũtuĩke wa gũcirũngaria. Ririkana arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani, arĩa makĩria mũno morĩtwo hinya Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ciao, nĩ ũndũ wa athuri ao, nĩ ũndũ wa atumia ao, twamaneana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmatungata na kũmahe wega waku na thayũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ twahingũra ngoro citũ na nĩgetha maũndũ marĩa ũkwenda kwaria warie, na nĩ tũgũthikĩrĩria na nĩ ũndũ wa wega waku. Na rĩu indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, onacio twacineana moko-inĩ maku, ũngĩrotuĩka wa gũcitungata cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, twaho tuĩke wa gũcitwara o ta ũrĩa we ũrĩatha, twaciamũrithania na iria ingĩ Mwathani, na twaho tuĩke wa kũrathima ona iria twatigwo nacio, na nĩgetha ona ithuĩ tuone Mwathani gĩa kũruta wĩra na kĩu twatigwo nakĩo. Twaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku Mwathani, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, ona me mau mangĩ Mwathani, twamaneana mothe moko-inĩ maku, na twaho tuĩke wa gũtũtungata, na twaĩ Ngai witũ mwega na mũiguatha, twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ũcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Nĩtwagũcokeria ngatho rĩngĩ ũndũmwe nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke tũgomane nyũmba-inĩ yaku nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Mwathani, hũthĩra ũrĩa ũkwenda na Ngai Ithe witũ nĩgetha andũ aya matuĩke kĩrathimo kũrĩ niĩ, ona niĩ nduĩke kĩrathimo kũrĩ o, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Kenjoe mweke ũyũ na kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Mwamũkĩre ngeithi cia mũtumia wakwa, ndũramenyire nĩ ngũka ũmũthĩ gũkũ mwĩ mũto, na akĩndekereria oka rũcinĩ, nyire gwakwa thaa ĩmwe, na kĩndũ thaa igĩrĩ itigarĩtie 20 magũkũ, koguo kahinda kau gothe nĩ ndĩkĩmũheire ũmũthĩ. Njĩtagwo James Mwanĩki wa Ngũgĩ, nĩ ngenagĩra Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Gũkũ ndokĩte rĩmwe ndehete mũtungatĩri mũbishopu Ranjĩ, arĩkia kwamũrwo hĩndĩ okaga kũnengerwo nguo cia ũbishopu, tondũ ndakĩrĩ chaplain wake, tũgĩgĩũka nake na ndikuona hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa ndona gũkũ ta marĩ kuo, tondũ harĩa ndonaga ta harĩa ngana nja nene na ndona ta yanyihire na nĩ wega, na
ndikuririkana either whether it was to 204 or 205 ndirikanaga wega tondũ no ndĩragĩkũra. Njikaraga kũrĩa kawaida na mũtungatĩri wanyu twakoretwo nake cathedral for quite a time, kĩamũrwo deacon, kĩamũrwo priest, ngiuga nĩ tũgũikaranga nake, no akĩamũrwo agĩgĩtũmwo kũrĩa Kĩnarĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ tũkĩigua ta twahũrĩka tondũ nĩ twamwendete, na koguo nĩ arakĩnjũririe njũke na ngwatanĩre hamwe na inyuĩ, na koguo mũmwĩre nĩ njũkire, na toguo People's Warden nakĩoiga retwo warden, marĩtwa mamwe nĩ maratukanganya, majina mengine inatukanganya oro ũrĩa gũkĩhuana. Njuge ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na gĩkeno kĩnene. Ũndũ ũmwe nĩ nyonire service ya Gĩthweri na ĩna andũ ethĩ, ndona service ya Gĩthũngũ ĩna andũ ethĩ, ndona service ya Gĩkũyũ rĩu nĩyo ĩkĩrĩ na aingĩ. Niĩ kũrĩa kũngĩthiĩte andũ ethĩ nĩo marakorwo marĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa akũrũ, no gũkũ anga nĩ quite o kũndũ na mwĩkĩre yao na maũndũ matiganĩte, na koguo gũkũ ndingĩhota gũcompare na kũndũ kũngĩ, no nĩ mwanjaka mũno na kũina, mwanjaka mũno na kũina, na ingĩikara gũkũ ngũoka no ndungũhe. Rĩu nĩ ndakena mũno, na keep that spirit, keep to that spirit, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ithomo rĩrĩa mũthomeirwo no rĩo ngwaria narĩo kahinda kanini, ndikwenda gũikara tondũ nĩ ndaigua mwĩna mĩcemanio mĩingĩ na ndikwenda mũcererwo. Ona nĩ ngwenda ningĩ nani nyinũke tene nĩgetha tondũ tũkĩrĩ o ithuerĩ, ciana ina maũndũ makiumagarĩte, rĩu ithuĩ no ithuĩ tũtigĩtwo tũrĩ ithuerĩ, koguo mũndũ atũmaga ũrĩa ũngĩ. Paul akĩandĩka marũa maya akĩandĩkĩra Korintho, he maũndũ maingĩ mũno acemanĩtie namo. Itũra rĩrĩ kana itũra rĩrĩ rĩa Korintho kana yarĩ city nĩ itũra rĩarĩ na mchanganyiko maalum, andũ matiganĩte, andũ me ndũrĩrĩ itiganĩte, koguo macemanĩtie kũu, na rĩarĩ itũra rĩmwe rĩarĩ rĩa biacara, koguo andũ moima ithũĩro na ithũĩro, irathĩro na rũgongo, north and south, east and west, guothe itũra rĩu rĩarĩ na mchanganyiko maalum. Na to ũguo wiki, andũ acio mathĩtwo nĩ Romans na magathwo nĩ Ngiriki, koguo nĩ wona ndũrĩrĩ igĩrĩ cigoka cigaikara kũu, aya makarehe culture yao, aya angĩ nao makarehe culture yao, na aya nao nĩ matũire na culture yao, koguo culture iria ciakĩrĩ kuo ciakĩrĩ nyingĩ. Rĩu ningĩ Paulo nake na Apolo nĩ moka kuo na nĩ makora ningĩ maũndũ maya nĩmo marĩ kuo. No rĩrĩ makĩambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa Jesũ Kristo, ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno kũingĩrana, tondũ Aroma
ũrĩa mekaga. Nĩ moĩ kũherithia mũno, tondũ arĩa marĩ abungwao kana akuohwo manyitagwo magatwarwo kĩharo, athamaki na arĩa anene maitĩ-inĩ magagĩikarĩra itĩ merorere, mahota kũrekererio nyamũ, abungwa acio magatamburwo nĩ nyamũ. Hĩndĩ ĩyo kũrekwo ũguo nĩguo marahũra hĩ atĩ nĩgetha ngoro ciao ikene. Na nĩ rĩrĩa andũ tao, tiga no mĩario rwario matarĩ ta rwao, maũndũ maya mangĩ mothe, tondũ Ngai nĩ ũmwe wombire andũ acio gĩcoka akĩmahe maũndũ matiganĩte, atĩ andũ acio magakorwo marĩ o hamwe, no magakena, magacoka kũrĩa mathiĩ mahũrane mbara, magagĩcoka magakĩheo iheo. Iheo icio nĩcio mathiaga kuonania, no abungwao makarekererio nyamũ, makarĩo, magakua. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno kĩao. No Paul akĩrĩ ũmwe, tondũ nake arĩ muohwo nĩ Aroma, arĩ na thĩna mũnene mũno. No rĩrĩ, gũtikĩagaga andũ mekwenda gũikara mũikarĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ta rĩu niĩ ndingĩhota gũikara mũikarĩre waku, tondũ rĩrĩ, muonere waku na ũtonga waku tũtingĩhota gũtwarana. Ũrĩa mũrathime mũno agacoka akona aya angĩ ta matarĩ arathime, nake ũrĩa wĩ thĩ mũno nake akambarara, agoka haha akambĩrĩria kuonania kĩrathi gĩake nĩ kĩu. He rĩmwe gwitũ gwakinyĩte handũ ti mũndũ atagũrĩte 504, we ndũroneka kinyagia ũgũre 504 na ũcio ũngĩ agũre 504, inyuothe mwakinya handũ mũndũ agathiĩ na kĩ na yake. Na for your information, atĩ kuma haha bara mũciĩ wake wĩ hau, na ũrĩa ũngĩ mũciĩ wake nĩ mũkĩra ũcio ũngĩ, magĩũka kanitha, no mũhaka mũndũ atwarithie kĩ, handũ ha gũthiĩ magũrũ, mũndũ ageka atĩa nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩta. Rĩu ũhoro ũcio, rĩu mũndũ akoneka ngĩcoka ngĩthiĩ handũ hangĩ, tondũ andũ no andũ. Mũndũ agũra Volvo, ũrĩa ũngĩ agũre Audi, ũrĩa ũngĩ agũre Mercedes. Andũ acio gũtirĩ mũndũ ũtarigwa niĩ ndĩ wa kĩrathi, niĩ yakwa kĩrĩ ĩno, na gũtirĩ ĩno ndĩrĩ na andũ aingĩ, ĩno rĩu ũkona, rĩu niĩ na nĩ kamũithikiri thiaga nako rĩ, na ũrĩa ũngĩ nĩ magũrũ athiaga nake. Ũrenda ũnjĩra nĩ mũgũtwarana? Ũkagĩa no tiganu mũnene mũno mũno. Nĩguo Paulo akiugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtironeka gũkũ kwa Aroma, itũra rĩrĩ rĩa Korinitho, tũrĩ andũ, tondũ tũrahunjia Ngai mũgeni. Tũrahunjia kĩ? Ngai mũgeni. No rĩrĩ, ona kũrĩ ũguo rĩu ithuĩ tũtuĩtwo ta twĩ makũro. Ũrĩa ũgũthomaga ngoka nĩ akũhĩngĩcagwo nĩ kiugo kĩu. Ithuĩ tũroneka ta twĩ kĩ? Twĩ makũro. Tondũ makũro rĩ, na rĩngĩ nĩ mekĩrirwo gĩko rĩ, na ngana mangĩkĩrĩka, macio nĩ magũteo. Atĩ ithuĩ tũroneka ta rĩu indo cia gwĩka atĩa? Cia gũteo. Atĩ inyuĩ mũkĩrĩ atongu,
na nĩ mũhetwo maũndũ macio na nĩ mũragĩtwarana ũhoro ũcio. Hihi nĩ ũratwarana na kĩrathi kĩu kĩrehaga entertainment rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakua. Ũhoro ũcio ũkaigua nĩ makinya, no makoiga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ oro ũguo ithuĩ ona twarumwo ithuĩ tũticokagĩria mũndũ kĩ ũru. Ona tũngĩkwo ũru ithuĩ nĩ kwĩnyihia twĩkaga atĩa? Twĩnyihagia. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, gũtirĩ ũtonga mũnene ta gũikara thĩinĩ wa Ngai, tondũ nĩ ũrĩhotaga kũiganĩra kũrĩ arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Ithuothe tũkaigananio hau, na nĩkĩo ũcio rĩ na ũcio ũtarĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũteithio wake na njĩra yake. Akiuga atĩrĩrĩ, mwĩrute na ithuĩ Paul na Apolo. Ithuĩ tũrĩ o ndungata, na ithuĩ tũrĩ ndungata cia Kristo. Ithuĩ tũtirona ta twĩ kĩene, no rĩrĩ inyuĩ nĩ mũroneka mwĩna kĩ? Mũkaheo gĩtĩo. Tarũ ihinda ta rĩrĩ twĩna ihinda ritũ. Ihinda rĩrĩ andũ mekwĩyendia, niĩ ndĩrenda gũtuĩka na niĩ ndĩrenda gũtuĩka gĩkĩ. Andũ acio ũngĩmona acio othe mũndũ areiga kĩrathi kĩna, niĩ ndĩrenda gũtuĩka. Mũndũ wothe oigaga niĩ nĩ ngũho na niĩ ndihuana ta ũrĩa, niĩ nĩ ngũhota na niĩ ndihuana ta ũrĩa ũngĩ. No rĩa mũthia ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩtigwo na kĩ? Na thĩna. Wahota gũkorwo nĩ wanyararire mũndũ na mũndũ ũcio agĩcoka agĩtuĩka mũndũ kũrĩ. Mũndũ tarĩ ũndũ arĩ agacoka agatuĩka mũndũ kũrĩ. Paulo akeraga acio angĩ atĩ ithuĩ nĩ twatuĩkire itonga, no rĩrĩ ona twatuĩka athĩni nĩ tũtongetie andũ aingĩ. Ona twatuĩka athĩni aingĩ nĩ matongete. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, kĩreke tũgĩe na mbica ĩno atĩ angĩkorwo niĩ ngũkua ngĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, ngarũre mĩtũrĩre ya andũ mĩingĩ ĩgarũrũke ĩtuĩke mĩega, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Rĩu wĩra ũrĩa tũtũmĩtwo, ũmĩconi ũrĩa mũnene mũno nĩ wa kũgarũra ngoro cia andũ arĩa angĩ. Ũcio nĩguo mũnene mũno. Ũrĩa mũhũtu ũkamũhe kĩ? Akorwo wĩna ũhoti. Ũrĩa wa kũiguĩrwo tha ũgeka atĩa? Ũkamũiguĩra tha. Na rĩa mũthia-rĩ, atĩ ithuĩ tũkarĩkĩrĩria tũrĩ ahotani. Aroma monanagia nĩo kĩ? Ahotani. No nĩ makinyire handũ makĩhotwo, tondũ nĩ guokire angĩ nao mena kĩ? Mena hinya na makĩhotwo. No Ngai atũraga arĩ o Ngai, ndagarũrũkaga. Na ndagarũrũkaga atĩ andũ mareka atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ mareka. No Ngai egũtũra arĩ o Ngai, na no egũthiĩ akĩnenehaga, na no agĩgũthiĩ atĩ ona makorwo nĩ marahatĩrĩrio na makahũrwo na magathiĩ njaga na makaga mĩciĩ, no rĩa mũthia wĩna Ngai wĩna ũtonga mũnene. Wĩna Ngai wĩna ũtonga mũnene. Ndĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa warumwo, wĩra waku mũnene
nĩ wa gũthiĩ ũkĩraga thĩ ĩno maũndũ mayo nĩ mathiraga, no Ngai na ũtugi wake gũtirĩ hĩndĩ ciĩkaga atĩa ithiraga. Heanaga kaũndũ kamwe ngoiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ magereire kũndũ kũritũ mũno. Ndĩmwe ngĩthoma-rĩ, ngĩra mũirĩtu ũmwe twathomaga nake, niĩ ndinarĩa irio hwaĩ. Ndũrũme itũ ĩrokire ndĩ night study, ĩrarĩa kĩ? Ĩrarĩa irio iria ndĩraigĩte hau. Ndwĩkĩmĩũraga, ndwĩkĩmĩka atĩa, na nĩ ĩrĩire, ndwĩmĩruta nda. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ona ndathiĩ lunch ndirĩ kĩndũ ndĩrĩa. Agĩthiĩ twatuĩkanagĩria gĩcagi, hĩndĩ ĩyo twarĩ kũndũ gĩcagi-inĩ. Agĩthiĩ mũkawa akĩgũra mũgate wa thumuni. Mũgate waimaga thumuni hĩndĩ ĩyo. Agĩthiĩ agĩũka, agĩcoka akĩndugĩra turungi. Tondũ nĩ lunch hour, no mũhaka mwĩhĩke, ningĩ mũcoke cukuru mũtarĩ acerere. Ngĩigua ndanyua gaturungi karĩa na kamũgate karĩa, ngĩigua tarĩ igũrũ rĩeka atĩa yahingũka. No rĩu-rĩ capa-rĩ, nangana ndĩthiĩ gwake. Tũgĩcoka kũrĩa. Rĩu ndakiugaga atĩrĩrĩ, Monica nĩ anjĩka wega-ĩ, na nĩ anjiguĩra tha-ĩ, tondũ niĩ ndikũiguaga ta kũrĩtuka, ona gĩthomo ndikũigua ta ndĩka atĩa ndĩrĩigua. No gacabaci, na no karĩa karĩ kanini, ona korwo rĩu tũrĩa tũrarugwo rĩu nĩ tũnini gũkĩra twa hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarugagwo mĩgate mĩega. No rĩrĩ, nĩ akua thĩna wakwa, watuĩka kĩ? Wake. Ona ithuĩ noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkuĩra mũndũ, ũgakua mũrigo wa mũndũ ũcio ũngĩ tarĩ kĩ? Tarĩ waku. Wateithia ũyũ, wamũruta ngathĩ ĩmwe, Ngai nake nĩ kuoneka arathiĩ agĩkaga atĩa. Tondũ no wage ona kuoya kĩrĩkanĩro gĩkĩ, no gĩko gĩaku kĩnini gĩa tha kĩrute mawĩra manene mũno na kĩhunjie mũno. Wakiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩhinyagĩrĩrio, tũthiaga tũkĩgĩaga na hinya. Ngwaragĩria andũ a Gĩthũngũ ngamera atĩrĩrĩ, mwarimũ ũmwe woimĩte Rũraya atũthomithagia ũhoro wa ibuku rĩa Aroma. No akĩandĩka bodi-inĩ andĩkaga akĩinainaga, no atwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ mĩaka 40 njikarĩte ndũgamĩte ihiga igũrũ na ngehanda ho tondũ rĩtirainaina. No ndikoretwo njikarĩte mũthanga-inĩ, mũthanga ũrĩa ũinainaga, o kaũndũ goka mũthanga ũgeka atĩa? Ũkainaina. Rĩu niĩ ndirũgamĩte mũthanga-inĩ, no njikarĩte gĩtina-inĩ. Endwa akwa kĩrĩa gĩgũtũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na kampeni ĩno tondũ gĩũka nethire, na tweterere ingĩ cia 2027 na 2032 nĩguo igĩthiaga maũndũ macio. Tũtikae gũtiga wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na ũrĩa ũheanaga muoyo, na ũrĩa ũheanaga maũndũ marĩa mothe ma goro. No rĩrĩ, tũrũgamĩrĩre na Ngai ũcio ũtacenjagia. Twaikara nocio, Ngai nĩ egũtũteithia. Ona rĩmwe ũngĩhoya na ũrimũ, Ngai egũgũkĩra na njĩra nene mũno. Rĩmwe nĩ njaragia ũhoro wa ng'aragu, tondũ ndikĩreretwo kũndũ kwĩ ng'aragu kũroneka ng'aragu. No amwe ũngĩmera ng'aragu nĩ kũrĩ, oigaga ũcio nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ kũrĩa. Irio ciuma ho, no nĩ ariganĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩa.
ũngĩmera nĩ mũndũ nĩ atarũkagĩrwo, ekuo mũndũ atarũkagĩrwo atĩ nĩ nguo ta rĩngĩ, ũgwĩkĩra ĩmwe ũtũre hũragwo tondũ ndũrĩ na ĩngĩ. No ũmũthĩ kũrĩ andũ maraiga kaũndũ atĩ tarĩ ka kwĩigĩrĩra, rona mũbuto ũtinĩtio maru. Ona kanitha-inĩ mũndũ egũka na mũbuto mũtinie maru. Tũtiekagĩra kinya iraka icio gũkũ magũrũ na gũkũ tũkoiga nĩ gĩcabaci na haha thutha. Wĩna ũndũ ũngĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka waga, nĩ nduma na ũndũ ũngĩ nĩ ũgũkinyĩte mũico. Koguo mũndũ akĩhũta na ũrĩa ũngĩ ahũne, ndũkae kuona ũcio hũtie nĩ irio ekĩte atĩa, ariganĩirwo irio ciuma kuo, mũhe irio. Tondũ weka ũguo ũmĩceni waku nĩ weka atĩa, o toguo Paul gatagatĩ-inĩ ka Aroma na Ngiriki ehatĩrĩirie nĩgetha Ngai onekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩkũ acio, neherie mawĩtĩkio marĩa mahoyaga Ngai ũtangĩigua, Ngai wa mũicohio atangĩgwĩkĩra ũndũ, makarehe Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ona ũmũthĩ kanitha wa St. John mwĩ muto, mwĩna responsibility nene, mũkinyĩre arĩa matareka atĩa, matarakinyĩrĩka, na no kũmahe wendo. Na warumwo ũkarathima andũ arĩkũ, tondũ a Paulo matiarumanaga, wĩra wao nĩ kũmeka atĩa, nĩ kũrathimana. Tondũ rĩrĩa tweka ũguo nĩ twahanda kana nĩ twaigĩrĩra mũndũ ũcio ũgũkwendaga gũtwĩka ũru, nĩ twamũigĩrĩra makara. Na akiuga atĩrĩrĩ, tigai kwĩiganania na andũ acio angĩ, tihotana. Tarĩu niĩ gakari gakwa ke harĩa nĩ gakũrũ, ndĩrona arĩa mareka campaign ena kĩrori, ena ngoria atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩkĩ karĩ ũrathi ũragĩkinya, andũ meyombũthagĩrĩra indo na matimenyaga nũ ũgeka atĩa. Ona kũrĩ ũkwenda he rĩmwe ndang'athagĩrio nĩ ngari Kiambu, koiga atĩrĩrĩ, mwakĩihũra bara niĩ nani ngũgera ku. Tondũ nĩcioka Land Rover cioka ciaihũra bara yothe, atĩ rĩu nani ngakiuga ngũkĩmĩhoria mũkĩgerera kũrĩa mũgwĩka atĩa, mũgũkĩgerera. Tondũ rĩrĩ kaĩ mwakĩnjagĩra kĩene, onani ndĩ mũrĩhi wa igoti, na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgerera barabara ĩrĩkũ ĩno. Rĩu ũkona mamwe nĩ marahatĩrĩria andũ, no we mũthĩni ũkahatĩrĩrio makĩria. No Ngai ũrĩa wonaga, githĩ ndakĩonaga, na nĩ arathimanaga na nĩ aheanaga thayũ. Maũndũ macio mothe rĩ, Ngai agĩtwĩke wega na atũrathime. Kinya mwana ũcio twabatithio ũcio mũnini ũguo, ndũngĩmenya agatuĩka kĩ. Nĩ amenyerio gũikara nyũmba-inĩ ĩno, aiguage ciugo cia Ngai cigĩka atĩa, cikĩheanwo. Ona thaka, tondũ mwana ndũkũmũgiria gũthaka, oneka atĩa, mũrehage, njĩraga o kaingĩ ma. Mwarimũ ũrĩa wetagwo Kare Francis athomithagia mathabu, na mathabu nĩmo marĩ career yake. Arutwo ake nĩ magũaga mathabu.
na ndũngĩathire ithabu namba 2 namba 1 ĩtamakĩtwo. Akorwo nĩ wagwa namba 1 ũcokere, wahĩtũka wekĩrwo right ũthiĩ namba 2. Akĩraga arutwo ake atĩrĩrĩ, try again, try again. Na arutwo ake nĩ magĩtuĩkaga sharp, tiga kũrwo nĩ hinya, ti tondũ Ngai wamwĩtia gĩkĩ na ndanakũhe hĩndĩ ĩyo. Try again, hoya rĩngĩ na Ngai nĩegwĩka atĩa. Maũndũ macio mothe twagayana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ wa kũgocwo, twendete ma, nĩarutire Mũriũ atũhonokie. Jesũ nĩwe watwĩkire igongona, tũtonye bũrũri wa Ngai. Andũ othe maigue, andũ mũkinagie, ũkaikore Baba, nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ Roho kĩũmbe. Ngai twamũkĩre kĩrathimo. Na rĩu Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Ngai. Ĩtĩkĩra ũhũthũ witũ Ngai ũrĩa tũkoragwo naguo. Ona rĩmwe nĩ tũremagĩrĩrwo Ngai, no tondũ wĩ wa matha maingĩ Ngai nĩ ũtũkiragĩrĩria. Andũ aya Mwathani, ndungata ciaku mokire nyũmba-inĩ ĩno yaku mena gĩtũmi kĩmwe, atĩ rĩu makĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao, wĩtĩkĩre gũikarania na mĩciĩ yao, wĩtĩkĩre gũikarania na biacara ciao, wĩtĩkĩre gũikarania na maũndũ marĩa mothe Mwathani makoragwo namo. Na to ũguo wiki Ngai, hatĩka-inĩ iria megũkorwo rĩngĩ menacio, Ngai Ithe witũ ũkamonekera na ũkamakũmĩra cianangi ciothe iria ingĩmathĩnia. Arĩa mangĩkorwo Mwathani marĩ arwaru, tuĩka a kũmahonia. Arĩa angĩ Mwathani mangĩkorwo na gwĩtanga, anxiety icio ciothe Mwathani wĩtĩkĩre kũmehereria. Ona angĩ Mwathani magĩte mawĩra na mawĩra mangĩ magathiĩ thĩ, Mwathani wĩtĩkĩre gũkĩria mawĩra macio. Arĩa angĩ nĩo mena ciana rĩngĩ itiramaigua, na arĩa angĩ ciana ciao nĩ iramaigua, Mwathani family icio ciothe ibataire makinyanĩrie Ngai, na nĩgetha maũndũ mao namo magacĩre. Na rĩu magĩcoka kumagara, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro ciĩ na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩguo mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na ithuĩ, gĩtwarane hamwe na ithuĩ na gĩtwaranage hamwe na ithuĩ, kuma rĩu nginya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, mũkiumagare na thayũ, mũkende na mũgatungatĩre Ngai ũcio mũnene. Amen.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Mwathani agocwo nĩ mwakena nĩ mũtungatĩri ũcio nĩ tũkũmũhe ngeithi atware gwake na kũrĩa agathoma Sunday kĩmũnengereria iciothe amũkĩra mũtungatĩri nĩ wa icio na inyuĩ ageni aitũ mũgũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamwenda mũno ũkagai kaingĩ tũkanyitanĩra kiugo kĩa Mwathani githĩ itiguo mũgĩe na thaa inyanya njega ĩiyũire kĩrathimo na nĩ tũgũcoka kũrĩkia na rwĩmbo Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na hotani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera acerire Ngai mbara yaneneha rĩũanĩrĩ rũgame o hau nene gĩtendĩkũranĩria kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi ndigakana magĩikio mwaki-inĩ mamarutire kuona hotani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Jehova nĩwe rĩro rĩakwa na ihũthũkĩra Mwathani ũmenyo ũrĩa wĩ hinya kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku magara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ ũgocira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Tiriogeana tawe Neruwe migai Onukia wakwa Ihin miramakuni manyonaga Intikia kwa munene Utari utari Igasiga kugawe mwega Igatiga kugawe gai Imaria mothe